twina ruo na twina ruo na boss ucio, twina ruo na nginya mwanake ucio ungi tondu nginya matire moka guku na nginya wira wake ni arahingura ndarugamirie wira wake no urathi na mbere tari ahinga kumaanisha atiriri yakitenda hivyo anaendelea na biashara yake anatuacha sisi tunaumia kama familia. Ni uchungu sana, tunasikia uchungu, ni uchungu, tuko na uchungu kwa mioyo zetu. Wiakioya mwanake ucio mutwaraga wira aratucokeria mwana akuite, aratucokeria mwana eroi. Turahoya thirikari ituhe kĩhoto, justice kwa Gigi. Ciana nyingĩ nĩ iroragwo, tutikwenda ciana ingĩ ikue. Ni uchungu, tunasikia uchungu kama familia. Nyumĩte Kajiado na nĩndĩraigua ruo. Tugathi mocarĩ tutikuheo kĩhoto, toto mwarũirwo tutire mbeca, tũgũthiĩ kũ? Gũtirĩ kĩndũ twĩna. Tũgĩikũrũka nginya rũĩ rũu. Twathi nginya rũĩ rũu rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora mwana wakwa rũĩ-inĩ woete moko igũrũ ĩ, na nĩ mũkuũ na nĩ tena kĩndũ hetwo moko. Maugire nĩ thĩna wa maĩ tondũ ũrĩa aikarĩte maĩ-inĩ mũno ĩ, mwĩrĩ nĩ mũimbu, ũgabuthia indo cia thĩiniĩ tondũ no tombo wake ũrĩa hingũrirwo mũtwe, tombo nĩ gwĩtĩka ũgwĩtĩkaga, ti ta ũyũ ũngĩ wĩnyitĩrĩire mũtwe mũndũ wĩ biũ, tombo nĩ gwĩtĩka. Yes, gatho cia mwanya muno mwirori wa Kikuyu Online Media, mwirori wa Paxson TV, mwirori wa Kikuyu Star TV, mwirori wa Chuma Moto Media. Muthenya ungi mwega, muthenya tukire guku mucii munene wa Nairobi na twikondo kiukiine ta Dagoretti South na family imwe haha uguo, family ile gumirwo nikia thutha wa mwana wao tugwenda korwo gikumenyithia hau uguo. Mwana wao arathiete gukorwo akiruta wira kundu kuria kundu gukiukiine ta county ya Kiambu, tuko tukimenyithio kurariku na akacemania ataikarite muno na atarutite wira ucio muno, aracemania na mutino na mwanake arakorwo akihuruka. Tuko tugitaririo maingi muthenya wa muthi twina muciari wa mwana ucio ni ukorwo agitutaria uria gwakorirwo ugithie na mbere, na tugamuhe pole sana ni gwakorirwo ugithie na mbere no mbere nene. Chuma Moto Media tukaribicire muciari wa mwana ucio. Yes, ona ni no kugeithia mwiroreri witu okore guothe aratwirorera ori na ngaiga ni ngatho muno gwoka kwirorera na tukwira ithuĩ handu hothe hena kĩeha hena gĩkeno twetwo nĩ twĩtĩkaga na nĩkĩo tũkĩte nginya gũkũ ũguo. Gũkũ nĩ Kamwene Dagoretti South nĩgetha tukorwo tũgĩthikĩrĩria nĩ atĩa gwathire mwanake agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ wĩra no na ataninĩte ona kiumia kĩmwe agĩkorwo nĩ akĩoneka ningĩ akĩhurũkĩte, na nĩkĩo tũoka nĩgetha tumenye nĩ atĩa gwathire, tũtarĩrio mgwathire atia aciari mamenyire atia nigetha tuikare turi andu ataukire. Na ndikwenda guteanga ndagika nyingi, ngwenda o tukiamba tukigeithio ni muciani uria tukiri nake haha ni gutwira no he mwana na nigetha tuthie na mbere. Geithia andu maretagwo atia? Muriega maritwa makwa njitagwo Benedicta Wangari wa Ndungu na ni nyina wa Gigi. Ritwa riake etagwo Martin Muriithi wa Wangari, na ukuru wa miaka 19. Na ararutaga wira wa ni arakoragwo eta muini, so ni arakoragwo na maundu tari ma kuina uguo, na riria taraina hena kundu arathiaga na guku wira wa scrub andu ya kuthima woi kuu ni ararutaga wira kuu haha Kaosh. Riu kwi muthenya wa riu ni aranjirite ta wiki imwe hituku ni aranjiraga ni aretirwo wira, ni agwitirwo wira ni gitonga kiu giake. Ngimwira ni sawa, after guikara ta wiki imwe akinjira mam ndiretwo wira, ngimwira wehorera ni ugwitwo ndukamake. Riu kwi muthenya wa Tuesday ni erirwo athie kiria ni etirwo ni ahurire thimu kwi mathaa ma hwaini ndauma wira akinjira mam ni ndetwo wira muthuri ucio ni anjira tuthie andware wira na agigithie na agikinya kwi muthenya wa Tuesday ndagithire tondu kwari hwaini ndakiambiririe kwi Wednesday. Ambiririe kwi Wednesday ri kwi na akiruta wira ni kwi muthenya wa Friday ngiona mwana wakwa niki atari aranjariria
Ngimuhurira thimu Friday hwaini ndauma wira na guku Kajiado tondu ndutaga wira wa kuhura nguo riu ndetitwo wira wa gutheria kuu ni gitoka kingi hau ngithie na ngicoka kwi hwaini ngiuga mwana wakwa uria unyitagwo wita muciari niki mwana wakwa atari aranjariria na ndamwirire wona wathie handu ri ukamenyithagia guikarite atia akinjira mamu ngimwira ngimuhurira riu thimu gwi Friday ndiamunyitire ari mteja ngirigwo kari ki ne mteja ngiuga tondu thimu ni rauga ni kunjira akia ni kunjira Friday ngikoma ngiukira Saturday ngithie wira na guku Kihunguro njikarite ngiuga hai na mwana uyu ndanahurira thimu ndakitie thimu no ngiuga hihi ndi kuu ringi ariri thimu ndiri na mwaki nie ngikira ngirikia wira na ngiuka ndarithie Rwaka hwaini niguo ngome ndokere wira ungi gwi Sadi ndathie ri na ngithie na ngiruta wira na ngicoka no na ndiraigua ka kwi undu ndirerwo kwi Sunday mathaa ma hwaini ri riu mutumia ucio wa Kajiado ri ndarithi gwake wiki imwe wira so ngihurira thimu aya ngimera ni ndiri hakona no mweterere ni nguo ni ngari thie Kajiado wira na mutumia ucio agiuka mathaa ma hwaini na tugithie hwaini niturikitie wira uguo twarutaga tugibangaga niguo wira wambie kwi mandiri wira ri iyo ngihurirwo thimu hwaini riu Sunday ngirwo kairitu gakwa gakihurira gakinjira mamu toka na uke na ihenya ngimura ndingihota guka tondu ndi kunene ndina guku Kajiado na gutiri ngari ni guku gutiri ngari ku mwena wa Githiria tondu gutiri ngari so no njukire rucini mathi nake akihurira manjitaga Bena kinjira Bena kimura nduke na ihenya kimuria mamu kari kikiuru kinjira uka ngimura aca ndikuhota guka thaa ici no njukire rucini njikarite kairitu gakwa kau karumirirwo ni mwanake ri gakihurira thimu gakinjira mamu nduke ngimwira aca ndikuhota guka reke njike atia reke ngoka rucio mathi nake akihurira ngimuria handu njire niki kirathi na mbere akinjira urenda tu kuigua ndiraigua njijie rui riu guku tumwitaga njiji no ritwa riake ni Muriithi ngimwira akirwo ngimwira aca akinjira urenda kuigua ngimwaka hari kikiurie timu njire niguo ngiri ha ngimenye akinjira no amenya njiji gitonga gike kirauga ati ni agwite rui ngimoria ati akinjira ati ni aragwire rui ngimoria aragwire rui agika ati na nie njui wira akinjira we ni woka rucio ni twabanga na thaa imwe ni goka twoya na tuthii nona rucini nie ngigiuka tene ngikora nao ni muthuri ucio ni oka ni amoya na ngari amatware ku Ruiru ngikonda kinya muthuri ucio akinjokera ngingira ngari tugithie nginya Ruiru twathi nginya Ruiru ri ngithie ngiona riu tutiagithire hau tugikora wira wake ni akingurite hau wira wake wa uina ni hena mwanake wiho riu uria wakiriho ndaigua ngigua ni kunyitwa anyititwo ndaigua ni kunyitwa anyititwo ndiui tugikuruka nginya rui ruu twathi nginya rui ruu ri ngithie ngikora mwana wakwa rui-ini woete moko iguru na ni mukuo na ni tena kindu hetwo moko ona video he mundu woire so ungienda kumiona no mumione ngirigwo kari ki mwana ucio arekire na akiumire nyumba mugima ni riu ndaikara andu makiruta matikiruta riu agucio ri andu acio kuruta matiagikire magikimugucia magikimureha hakona-ini riu ni ndionete tari we tondu haha ukire riu-ini ari tari nderu no ndari ndakoragwo nderu wa mbere ndona ngiuga anga mwana uyu ri ti wakwa mundu ngiakinjira no amenya ndumenyaga mwana mundu wikitio rui ndungimenya tondu wa mbere ni agarurukite na ni aimbite so ndungimenya kana ni mwana waku kana ni wao akigucio nginya ha mwico andu acio ndaivu magikimugucia nginya ha mwico makimure ni ndamucuthiriria ri tondu hari handu ni handu rui ruikurukite o yani tari kirurumo handu harate mai uguo nguo ciake ciari handu cigirirwo vesti
na Crocs ingĩ ciarĩ cia pink no citiarĩ ciake, icio ndionire tarĩ ciake tondũ twarĩ ona tũnini. Nguo ciake ciaigĩrĩirwo hau, mũbuto wake rĩ ũcio arĩ naguo warĩ mũirũ no tiguo ekĩrĩte akiuma gũkũ, ekĩrĩte ũngĩ wahanaga wa jeci na warĩ hau wĩra-inĩ. Mũthuri ũcio na kĩgoti gĩake na thimũ ciarĩ wĩra-inĩ. Mũthuri ũcio nĩ arutire akĩnjĩra ona nguo ciake rĩ ciĩ haha, nĩ atigĩte haha ũũ. Rĩu mũbuto ũcio arĩ naguo warĩ mũirũ, ũcio arĩ naguo rũĩ na mũcibi ũngĩ eyohete mũirũ mũraihu ũguo. Nĩwona ndũngĩmenya mũndũ na nĩ arĩ na cabi haha ũũ. Nĩwona wa mbere ndũngĩmenya mũndũ tondũ nguo icio nacio ti ciarĩ nacio, na ndĩraigua atĩ nĩ arĩ na kĩgoti kĩa wĩra. Dust coat ici ciĩkĩragwo agakĩhapuronia ngakĩpajama, ndiũĩ ndingĩheana ũira tondũ ndiakĩonire. Kĩndũ ndonire tu nĩ vest ĩyo yake. Rĩu ndiaheanire ndingĩheana ũira wamenya atĩ nĩ njũĩ atĩ kaha nĩkĩ. No rĩu agucio rĩ nĩwona kanua rũrĩmĩ rwarĩ ekĩte kĩũndũ kĩho athamĩtie rũrĩmĩ rũkaihũra kanua. Wamũrora gũkũ rĩ gũkũ nĩ ta kũndũ ahũrĩtwo. Nĩwona haha kanua-inĩ nĩ aimbĩte. Rĩu nĩwamenya ngwĩciria ũguo kanua gaikarĩte rĩngĩ rĩ nĩ mbu augaga rĩngĩ akĩhoya ũteithio. Rĩu nĩwona ndingĩkĩmenya wega nĩkĩ no ngĩrwo. No rĩu ndamũrora guothe kũrĩ arama ciake, rĩu kũndũ guothe njũĩ arama ndionire arama ona ĩmwe. No mwanake ũcio warĩ hau wĩra-inĩ rĩ, ũcio warĩ ho akĩnyitwo rĩ nĩaugaga atĩ nĩwe, nĩaugaga ũcio nĩwe na nĩwe. Rĩu nĩwamenya rĩu ndingĩmenya atĩ anyitĩtwo no mwanake ũcio warutaga hau wĩra rĩ nĩguo wakwa athiĩ rĩ nĩ kũnyitwo anyitĩtwo. Anyitĩtwo atĩ nĩ thigari, atĩ anyitĩtwo na indo cia ũici. Nĩwona rĩu nĩguo athiĩ anyitĩrwo nona wĩra-inĩ ndwarĩ ho. Akĩona handũ ha wĩra ũhingwo rĩ moe mwanake ũyũ tondũ nĩ makĩrutithanagia nake wĩra mamũtware kũu Ruiru arute kuo wĩra. Rĩu nĩwona rĩu mwanake ũcio nĩwe waugaga ona mũbuto ũcio ekĩrĩte nĩ wake. Ekĩrĩte nguo cia mwanake ũcio wanyitĩtwo. No tondũ ekĩrĩte rĩ nĩwona nguo ya thĩiniĩ, kĩnyatha kĩrĩa mũndũ ekĩraga thĩiniĩ rĩ kĩarĩ mũbuto-inĩ wake ũrĩa ekĩrĩte akiuma nyũmba na warĩ ha takataka. Nĩwanyita warĩ ha takataka, nĩwanyita takataka. Nona hau athimagĩra woi, reke ndĩhete woi tondũ njũĩ woi. No njugire nĩ wĩra wa woi nĩguo rĩu tũgĩkaga. Niĩ ngiugaga nguo ciake iria ekĩrĩte iria aumĩte nacio gũkũ rĩ warĩ mũbuto ũngĩ magwĩtaga combat ũyũ wa jeshi. Rĩu warĩ wĩra-inĩ, nĩwona wĩra-inĩ nyũmba ĩyo ĩthimagĩrwo indo ĩyo itagwo indo warĩ kũu thĩiniĩ na thuruarĩ ya thĩiniĩ. Nĩwona thuruarĩ ya thĩiniĩ yarĩ hau thĩiniĩ na rĩu na icio na kĩgoti na thimũ yarĩ thĩiniĩ wa thimũ. Ona nĩ ndokire na indo icio cigũkũ nyũmba na atĩ mũbuto-inĩ ũcio wake warĩ na 450. Rĩu waigĩtwo kanyũmba-inĩ kau. Rĩu nguo iria ekĩrĩte citiarĩ ciake, ciarĩ cia ũcio wanyitĩtwo. Nguo citiekĩrĩte mũbuto rĩ warĩ wa mwanake ũrĩkũ ũrĩa wanyitĩtwo. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu ngĩũria mũndũ ũcio wake wa wĩra atĩrĩrĩ kana nguo ici mũndũ ũyũ kana nguo ici kana mũndũ ũrĩa waiyĩtwo indo rĩ no akorwo hihi nĩwe wĩna ngiraji na mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo wendeirio takataka. Nona no wĩcirie ũguo wĩ mũndũ, ngĩciria hihi kana mũndũ ũyũ wa takataka rĩ ũyũ wendetie gĩko gĩkĩ mũthimo ũcio wa woi rĩ kana nĩwe watũmĩte andũ meke atĩa mabamĩre mwanake ũrĩa wendeirio indo. Rĩngĩ magĩ confuse nao no ngĩkorwo ndirĩ na ũma waguo tondũ ndaiguire atĩ kĩu nĩ gĩtonga. Rĩu ũyũ wanyitwo ndagĩthire atĩ cira wathirĩire kũ, wathirĩire borithi rĩngĩ na makĩrĩkania ũrĩa marĩkanirie. Rĩu hau ndingĩheana ũira atĩ nĩ arekirio. Rĩu mũthenya ũrĩa arekirio ndiũĩ no mwana wakwa njiguaga atĩ we Thursday hwainĩ rĩ Thursday hwainĩ atĩ nĩ rĩo atĩ acokirie atĩ he mũndũ wamuonire akĩhinga mũrango na ndiũĩ kana ahingire na kuburi na cabi ciarĩ haha thĩiniĩ. Rĩu arutwo rũĩ rĩ nĩ arĩ na ciringi 130 atĩ 50 igĩrĩ na tũkũmi tũtatũ. Nĩwona na twarĩ o mũhuko tũu tũtioetwo. No ngĩrigwo moko maya rĩ ohetwo nĩkĩ tondũ ona harĩa hatĩte nĩ handũ
yani ndongiuga nĩ manyeki no ugire nĩ ũrĩa kĩndũ kĩngĩ ikũrũ koguo gĩthiĩ gĩkore handũ kĩrũgamio ho rĩu hau nĩho arũgamĩte rĩu ngĩriguo rũciũ ũngĩkorwo njĩkĩte gĩtonga gĩake wakĩũria gĩakũrire atĩa gĩtonga gĩake rĩ gĩoka haha rĩ arĩa mokire oka haha he mathĩ rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ hena mũndũ wĩ rũhĩ na aroneka tarĩ ũ tarĩ Jiji anga mathiĩ makarore kana nĩwe nona rĩu niĩ ndiarĩ hau hĩndĩ ĩyo makĩrehe ũhoro ũcio rĩu tiguo magĩbanganire mathiĩ kũ no rĩu atĩ arutwo rũĩ no menya niĩ ndiarĩ ho ndarĩ handũ igũrũ rĩu ndaroragĩra igũrũ akĩrutwo harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ rĩ ndarĩ handũ igũrũ ndũgamĩte nyitĩrĩire andũ arĩa marĩ ho ngĩcũthia nĩguo nyone kĩ nowe arĩ ha no rĩu andũ arĩa marĩ ho marauga nĩ augire nĩwe brother yakwa tondũ arĩ hakuhĩ rĩ nĩ augire ũyũ nĩ Jiji ona cabicio nacio haha rĩ nĩcio cihingũraga wĩra ũyũ wakwa na nĩ macio ciahingũra rĩ nĩcionekire nĩcio nĩwona no rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ ciũria nyingĩ ikĩnjũkĩra nona wĩta mũndũ nĩ ũkwĩyũria arabu rĩu nĩwona thibitarĩ mathiĩ gwĩka postmortem hatirĩ yani yerirwo ndĩngĩonania ũndũ no nja harorwo rĩ nĩ ahũrĩtwo hena mahũro enamo na arutwo nĩma nĩ arĩ muohe ĩni arĩ na kĩrĩo nĩ tiga nĩ ngũmuonia ga video kau he mũndũ woire rĩ ndĩramwĩra ndũmĩre rĩu nĩ nguonagia andũ haha ũũ tondũ no ngiuga atĩrĩrĩ rĩngĩ andũ makauga thire gũtubĩra ona ũgĩtubĩra no ũthiĩ na nguo ndũngĩthiĩ na nguo na mũcibi ndikuona ũrĩa ũngĩthiĩ na nguo na mũcibi na ndikuona ũrĩa ningĩ rĩ ũngĩruta cati wĩigĩrĩre hau na kũu kwĩna tũhiga handũ ndirikana nĩ mwĩrũĩ rũu rũrarũirwo he handũ hena tũhiga ũguo rĩ na handũ kĩrurumo-inĩ nĩ ndĩ kĩrurumo kĩrĩa gĩikagia maĩ ũguo rĩu arĩ mwena ũcio wa kĩrurumo rĩu ona ngwĩciriagire gũthiĩ tondũ gũtiaurire tondũ korwo nĩ kwaurire kũrĩa mbura nene nĩ angĩraikirie athiĩ na kũu athererio na kũu ũguo no rĩu he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ harĩa akiuma gũkũ nĩ kũhũrĩrwo ahũrĩirwo thimũ agĩthiĩ wĩra kana nĩwe wathire warĩtie wĩra atĩ atwarirwo nĩ mũthuri ũcio no mĩa wendo wĩ kũu mũthuri ũcio nĩ arĩ ngari ona mũthuri ũcio mamenyanĩte nake atĩa mũthuri ũcio mamenyanire nake through harĩa kawash no hau kawash hau harerwo hakorwo na woi ya mũthuri ũcio mamenyanĩire nake hau rĩu nĩ athiaga ho makarutithania wĩra agathiĩ akaheo wĩra wa gũthima nona rĩu nĩ athiaga agathima rĩngĩ agatigwo ho rĩngĩ handũ hatarĩ mũndũ ta wa ithaka rĩ he hĩndĩ athiĩte ho na agĩikara thikũ igĩrĩ ho akĩruta wĩra rĩu nĩ ageragia gwĩka atĩ o ta ũrĩa wĩ mwanake rĩ ũngĩgeria gwĩtũma tondũ nona rĩu nĩ egũikara mam nĩ ngwenda ngũige wega mbere araikaraga gũkũ araikaraga gwakwa na agĩthiĩ wĩra athiaga gũikaraga kwao agĩthiĩ kwĩna nyũmba ya kũu ĩrĩa mahetwo nĩ mũthuri ũcio pole sana akiuga mwĩroreri rũgano rwĩna kĩeha mũno atĩ mũndũ athiĩte wĩra Jumamoto acoka agacemania na mũtino ta ũcio amu wao athi wĩra gũthiĩ o kwĩyethera kana gũthiĩ gwetha mbeca cia gwĩka cia kũhota kwĩrũgamĩrĩra acoke acemania na mũtino ta ũcio. It's very sad by the way na maabitha a borithi by the way no njuge nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũthuthuria wega kwanja hau atĩ maraiga atĩ postmortem nĩngĩonania nĩkĩ gĩathire hau no handigithie mũno na postmortem ĩgĩkagwo nĩgetha mũndũ akĩmenyeke kĩrĩa gĩagĩtũmire mũndũ akĩhurũke koguo hau no nyende situation imwe ti situation cia kwenda gwetha mbeca no na mũtumia tondũ mũtumia wĩna ruo nĩ wega rĩmwe tũgaceanagĩra na mwanake ta ũcio mũtumia ta ũrĩtwo nĩ mwanake wake na nĩwaigua nĩ mwanake mũnini na ena mĩaka igana by the way 19 aratanagia mĩaka 20 mweri 31 Januari rĩrĩa angĩrakinyirie mĩaka 20 imagine mwĩroreri mwanake wa mĩaka 19 tahũra mbica mĩaka 19 athiĩte ũguo na athiĩte ũguo kwĩmathĩra athiĩte ũguo kũgerageria gũkũ na no akĩmenya gũtaikarĩte wega no agathiĩ ũguo rĩngĩ tutiragenda kuga rĩngĩ nĩ gũkĩninwo tondũ postmortem nĩkiugĩte ũguo no ũngĩkĩrora kũringana na ũguo kana ũguo atarĩrio rĩ hena handũ hena gatuma hena handũ hetarathi hena handũ hena gatuma ũguo na
kuga ati postmortem ati gutiri undu erona ni ati gutiri kindu kingimenyeka ri ni ta kuga riu marenda mwanake akorwo agithikwo na ndeto akorwo agithirira hau no cio ti undu mwega ona hanini ni wega gukinyira kihoto na kumenyekane ni ati agwathire na angĩkorwo we hau no ũteithĩrĩrie na rĩngĩ ona rĩngĩ wĩrũya rĩngĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ ta maya no wega no ũkĩonyitĩrĩre family ĩno ũmateithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao. Tondũ marauga kĩrĩa postmortem ĩyo rĩ arĩa megũthiĩte tondũ ũrĩa uma ho rĩ marauga ndĩronania kĩndũ mwĩrĩ wothe nĩ kũu thĩiniĩ nĩ kũirũ guothe no gũkũ rĩ nona gũkũ yani nja nĩ aroneka nĩ ũndũ ahũrĩtwo nĩ ahũrĩtwo ndũndio rĩu ngwĩciria rĩrĩa mamũhũrire arĩa mamũhũraga rĩ rĩngĩ monire ona mangĩmũrekereria rĩngĩ ona ndiũĩ njuge atĩa tondũ ndiũĩ ma mwamwagire ta ndukũ cigana ũcio akiuga rĩ rĩu nona niĩ ndamũhũrire Friday thimũ yake ndĩathiaga through no rĩu mũthuri ũcio atauma kũrĩa athire wĩra rĩ nĩ augire na ndĩraigua thiũrũra nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ gwĩ Friday ndiũĩ ka Friday nĩguo ahũrire thimũ atĩ agĩkora ndaramũnyita. Paxson nguona tanarie na sister ya mwanake ũcio ngwegwa no mamwe gũtigatũnengere namba tũnaigua na yana raigua thira tondũ wa kũmũnagithia mũno na ũgũtũnengere namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ harĩa ingĩkorwo na teithio gũteithia rĩngĩ angĩkorwo na rũya angĩkorwo na mũndũ na ona ũteithio wa financially tondũ naigua nĩ mũndũ ũreyethagĩra mbeca nĩ mũndũ mamu thaa ici ndangĩhota gũthiĩ wĩra ona ngwĩciria kumana hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana arĩ na thĩna kana nĩ hĩndĩ akĩrwarĩte tondũ ona thaa ici nginya gwĩka atĩ no nĩ kũrutwo haha nja nĩgetha ahote gũka haha kwaranĩria na ithuĩ koguo gũtũnengere namba nĩgetha angĩkorwo wĩ hau mũsupport na kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũmũsupport naguo no akamenya kwĩna mĩtaratara ya mathiko kwĩna mĩtaratara nginya ya maũndũ rĩu ũrĩa kahinda karĩa gũikara no amenya ndangĩkĩhota gũgĩkorwo ningĩ nĩ akĩruzi mwana na akorwo akĩhota gũkorwo agĩcoka wĩra immediately koguo egũtũhe namba yake nĩgetha we wĩ hau ũnyitwo nĩ tha ũmũteithie na kĩrĩa ũngĩmũteithia nakĩo ũtũhe namba yake na no tũtarĩrie bado na ũria ngĩara andũ makorwo makĩmũsupport. Rĩu thĩna wakwa wa mbere ndirarĩ na handũ mwana ũcio angĩthikwo no mami nĩ araheire gwake arauga nĩ egũthikwo hau hake mũgũnda na kũu mwena wa Ithanga Kakuzi na kũu handũ hetagwo Kanduri rĩu nĩ araheanire hau na nĩho akahurũkio Ngai enda mũthenya ũrĩa ũgũbangwo no rĩu nona rĩu thĩna wa maũndũ ma kũmũhurũkia tarĩu nona rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndĩrarutaga nĩ wa kũhũra nguo na gwĩka wĩra wa ũtheru gũthereria andũ nyũmba rĩu kũngĩoneka mũndũ hau ũngĩndeithĩrĩria andeithĩrĩria kũhurũkia mwana ũcio no njigue ndakena. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 532 372 iyo nĩyo namba yakwa. Cokera rĩngĩ na ũrutaga marĩtwa marĩkũ? 0729 532 372 irutaga Benedetta Wangari wa Ndung'u. Benedetta Wangari wa Ndung'u. 0729 532 372 Benedetta Wangari wa Ndung'u na nĩ wega mwĩrori tũmanyitĩrĩre tũgũkorwo tũkĩaranĩria na sister yake hanini no tũkũhe kahinda wambe ũhurũke hanini ũguo nĩguo sawa sawa na pole sana na ngwĩhoka nĩ mũgũ support okire nĩguo kĩna kĩikare hau ngwĩhoka nĩ mũgũ support icio mũrakorwo mũkĩrorera na yes tugithina mbere mwĩrori koguo ngwĩhoka nĩ mũgũthiĩ na mbere gũsupport yes tumamota kuga andũ nĩ megũthiĩ gũsupport na mũtumia nginya ndarĩ na hinya na nĩ arabatara nginya support nĩguo arutaga wĩra wa kũhũra nguo
na nä rakimenya nginya wä ra kå hå ra nguo å rä a koragwo wä må ritå rä mwe ndwonekaga koguo na mbeca cia må ndå å rahå ra nguo rä mwe citicäbäkaga by the way niguo niguo koraga nginya muthenya urahũthĩra magana mana na rĩngĩ wathũkũma magana matatũ mũthenya ũmwe koguo ona aya ndũĩ no moĩ nĩ moĩ ta rĩu kũhũra nguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo gĩcĩbu koguo atĩ ũcio nĩ mbeca iria ũthũkũmaga ũrĩte na ona ũngĩrora background ta rĩu kũu waingĩra kũu nĩkuo maikaraga gũkũ ũguo na nĩguo twendagũrete na gũkũ nĩkuo maikaraga ona ũkĩrora ona ũkĩona ũterĩtwo ndiakiuga matikaraga wega no ona mwene macho hambiwi tazama no na nikĩrona nginya interview teno tingĩkĩra nyũmba thĩinĩ na nikĩo nĩ wega mũno tũmanyitĩre tũmasupport ona kĩrĩa kĩnini wĩna igana wĩna magana merĩ wĩna ngiri ciaku 10 nyitĩra family ĩno nĩgetha makorwo makĩhota kũhurũkia mwana wao na ngĩkorwo wĩ hau no mateithie gũkinyĩra kĩhoto tondũ nĩ ũkĩũĩ kĩhoto kĩa mũthĩni nĩ kĩhotomagio mũno na ũguo ti wega nĩ wega tondũ korwo nĩ tagĩtonga ũguo raici kũngĩkĩtwo atakĩ na nĩkĩo tugire ithuĩ no nginya tũke nĩgetha tũgerie gũkinyĩra andũ aingĩ nĩgetha no hoimire mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana ũcio niguo ta rĩu Chuma Moto nĩ ũrona nginya haha nyũmba ĩno rĩ ta rĩu ĩno nyũmba ti yao nĩ ya gũkombora no marabatara kũrĩha rĩu nona nyũmba ndarathiĩ wĩra nyũmba ĩkũrĩha nakĩ koguo o maabitha borithi magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria tũkĩmoragia mathiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria wagĩrĩire nĩ wega na ithuĩ tũka play part itũ tũka support itũ ũrĩa twĩkaga by the mũndũ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri kĩrĩa we wĩna kĩo ikĩria mũtumia ũcio mũ support na njugaga mwene gũkũrathima hĩndĩ ĩrĩa waheana nĩ njugaga ũguo na nĩ ngũtũra njugaga hĩndĩ ĩrĩa wanengera mũndũ ciringi ũguo nĩ kĩrathimo wakorwo ũkĩyethera koguo na tũtangĩũka haha by the tũkũmenyithia rũgano ta rũrũ ndũngĩmenya na nĩkĩo tũkaga tũgakũmenyithia rũgano ta rũrũ tũka support harĩa hagĩrĩire nĩguo mũndũ ndagathĩnĩkĩre handũ arigĩtwo ekwambia nakũ by the way unaona koguo kĩrĩa wĩothe wĩna kĩo mwĩrori wa Paxson TV mwĩrori wa Chuma Moto mwĩrori wa Kikuyu Star TV ikĩria mũtumia ũcio kũtũkĩra namba ĩyo yakorwo agĩtũnengera namba ĩyo nĩ tũmĩandĩkĩte hau ũguo ndĩtiguo na njugaga kĩrĩa waruta kĩu nĩkĩo gĩkũhonokagia rĩngĩ gũgekora we hatĩka-inĩ imwe ta ici kĩrĩa waruta nĩ mbegũ ũkorwo ũkĩhanda na kĩrĩa waruta nĩkĩo gĩkũhonokagia nginya mathĩna-inĩ Ngai akaririkana rĩngĩ ũgĩthiĩ kũingĩra thĩna-inĩ ũguo Ngai akaririkana nĩ warutire kwa njiji kĩndũ gĩgakũhonokia handũ hau koguo ikia kĩrĩa gĩothe kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo kana kĩingĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima tũkonania na ndio kana sister yake Tararia no karibu sana ngeithania kũreta gwake Murega inyothe njĩtagwo Agnes Wanjiru Kĩrũga Bena nĩ cousin yakwa no tũreretwo twĩ hamwe so mami tũreretwo hamwe nĩ ta ma sisters nĩ njokire nĩ nyumĩte Kajiado njikaraga Kajiado DCHP wa Kajiado nĩkĩo mwana tũkĩrĩte report ĩno tuma mocarĩ gũbuata postmortem nĩtũkinyire kuo kĩroko tene nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrarĩire njiji na twakinya kuo rĩ nĩtũgethirie ta tũrathiũrũrũkio tuma city mocarĩ na rĩrĩa mekire postmortem nĩ matwĩtire matwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩronekana tondũ mwĩrĩ nĩ ũrarĩ decomposed biũ nĩ ũrarĩtwo nĩ maĩ ndamũria atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũrĩtwo nĩ maĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩmenya aiga nĩ tuona injury cia kũhũrwo ũguo noguo twĩrire ndamũria hatirĩ ũndũ ũngĩ aiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tuona ndamũria gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka aiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka ithuĩ twabidi unajua mnyonge ni kama ana haki ikabidi tu sasa twende nyumbani twacoka no nĩ tuonire ta twathiũrũrũkio handũ harĩa tũtanona kĩhoto gitũ kĩrĩa tũkwendaga njiji heo kĩhoto kama Mkenya kama mtoto wa maskini kama mtoto aliyevote katika hii nchi akavotia president wetu so nĩ tuiguire ruo ta mũciari niĩ nĩ njiguire ruo ndona kĩhoto gitũ ta kĩegemio mwena ũmwe karĩkarĩte rũĩ ihinda rĩigana atĩa nĩ araikarĩte rũĩ thikũ 4 na thikũ icio 4 rĩ nĩ tuonaga TV-inĩ andũ maikaraga nginya mĩeri na makarutwo na magekwo postmortem nĩ kuonania thĩna no witũ thikũ icio 4 rĩ tũtingĩrwo no nĩ age kuonania thĩna nĩ tũngĩrirwo thĩna wake kana ũguo matwĩrire injury rĩ nĩ maregire gũtwĩra ũndũ ũngĩ maigire matingĩaria pastor hau kai inyuĩ mũkĩrora mwĩrĩ rĩ kaora decomposite atĩa mwĩrĩ ndũradecomposite ũrĩa konya ndigũ cia mũnene ũkorwo mũbuthu mwĩrĩ ũcio nduma mũbuthu ona ũrĩa tuonire nĩ tũingĩrire thĩiniĩ mwĩrĩ ũcio nduma mũbuthu as such ũrĩa maraiga o but sisi tuliona nĩ ta kĩhoto gitũ tũregire kũheo ta arĩa magĩrĩirwo kũheo kĩhoto nĩ tũthiũrũrũkirio ũndũ tũtanamenya nĩ atĩa no ithuĩ tũkahoya ũrĩa muoka gũtũ rescue tũteithio ona harĩa
president witũ arĩ angĩona ũndũ ũyũ ũcio mwanake ararĩ mũnini mũno 19 years ũcio nĩ youth wa rũciũ oragĩtwo nĩ mũndũ na to make the matter worse mwanake ũcio ndarenda na thurua rĩa thĩinĩ kũmaanisha nĩ arekĩtwo ũndũ mũru ũcio ũndũ nĩguo ũrahithwo tũrenda tũmenye nũ ũcio ũrekĩte ũndũ ta ũcio kamwana kanini ka 19 years nĩ mwona mamu wao ũrĩa naruo na ithuĩ ta family twĩna ruo rũingĩ mũno tũraigua ruo rũingĩ mũno last Monday nĩ tũrabaitaga GBV Kajiado North na ĩkoretwo ĩbaitĩtwo Kenya ng'ima tũgĩbaiti GBV rĩ nginya anake nĩ maraumia tondũ mwanake ũcio nakomete mocarĩ I'm very sure nĩ kũrarĩ maũndũ maingĩ marekĩtwo mwanake-inĩ ũcio ona angĩgateo rũĩ-inĩ rũu Ũguo renda kuga nĩ ta rĩngĩ akikoretwo akĩhamwo kĩmwĩrĩ. Niĩ ndarora rĩ nĩ ta kũrarĩ na sodomy. Nĩ arasodomizĩtwo. Tondũ mwanake ũcio ndarĩ na nguo ya thĩiniĩ. Nguo ya thĩiniĩ na mũbuto nĩ ũronekire. Tiguo arĩ na mũbuto wa mũndũ ũngĩ. So kũmaanisha he ũndũ wathiĩte na mbere. Na nĩkĩo tũraiga atĩ twenda kĩhoto gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana ũyũ ũretwo Jiji mwana witũ. In fact it's very painful kũruzi mwana mũnini ũguo. Nĩ tũraigua ruo ta aciari tũraigua ruo na tũheo kĩhoto gitũ twĩrwo ũcio waimire nake haha rĩ agĩthi kũmwandĩka wĩra rĩ gwathire atĩa tondũ ndũngĩandĩka mũndũ wĩra na wage kũmũbuatĩrĩra ũke wĩtane atĩ erũĩ nĩ twĩna question mark ta aciari twĩna question mark ta family ya Jiji tũheo kĩhoto gitũ nĩ tondũ nĩ arona atĩrĩ tũtingĩthiĩ kũndũ tũrenda mũtũteithie mũno tumenye ona korwo nĩ magũkimuma kĩhoto gĩa kerĩ he ciana nyingĩ baciragerera moko-inĩ mau ikora tu itakũmenyekana tũrahoya tũheo kĩhoto gitũ na mũndũ wĩ hau ũngĩhota gũteithia family ĩno itũ tũteithie tũthike Jiji tondũ tũtirĩ kĩndũ mamu wao arutaga wĩra wa kũhũra nguo na niĩ ndutaga CHP na nĩ mũĩ CHP ndĩrĩhagwo tũtirĩ tũranjĩrĩria kũrĩhwo Kenya ng'ima so gũtirĩ ũndũ tũngĩteithania ngũkuĩte ĩno nĩ ethe tũteithie kũrĩa tondũ nĩ matũrecognizaga nayo twĩkĩrĩte ĩno ya thirikari rĩ nĩ magũtũteithia bata wa kũtusaidia atĩ ũcio wamwĩtire weteire Jiji wĩra nowe ũramwĩtĩire kuga no ũrahũrire thimũ kuga erũĩ niwe okire haha kuga erũĩ okire gũkũ kana nĩ kũrahũrire thimũ okire haha akiuga akĩra cũcũ koguo nĩ amenyaga koguo nĩ oĩ gũkũ akĩoĩ gũkũ agĩikaraga gũkũ ithe ndarĩ na handũ hangĩ ha woi nĩ igĩte woi nyingĩ chembo nyingĩ na tũkeoria atĩrĩrĩ nĩ amenya atĩ ũcio nĩ Jiji wĩrũĩ agoka gwĩtana mũciĩ ũmenye twĩna ciũria nyingĩ cia rĩrĩ mwanake ũcio wanyitĩtwo rĩ anyitĩtwo nĩkĩ aimire after kuma mwanake ũyũ witũ agĩkua nĩkĩ ciũria citũ nĩ nyingĩ mũno kwaria ma twĩna ciũria nyingĩ na twĩna ruo nĩ tondũ nĩ akua mwana ũyũ mũgima ira nĩtũrendaga mwana eko postmortem twamwĩtia mbeca rĩ araigire angĩruta 3,000 cousin yakwa niwe ũramwĩrire atĩrĩrĩ woire mwana witũ mũgima so tũhe mbeca cia postmortem ararutire 3,000 of which tũrutire 7,000 so atanajaribu kweherera maũndũ maya arenda tũthike mwana tweherere maũndũ maya which twĩna kĩronda tũraigua ruo tunasikia utungu rĩu mwana mwĩrĩ ũrĩa City Mortuary mwĩrĩ wĩ City Mortuary ũrĩa City Mortuary of which tũtinona ta matũheire kĩhoto gitũ tondũ matwĩrire enda injury matinaiga injury icio ingĩ na rĩu kwenda igeno rĩu mĩbango ĩhana atĩa mibango nĩ ra drag nĩ tondũ tũtirĩ na mbeca ithe mũtiona kũrĩa tũrĩ mibango nĩ ra drag tũgũbangĩte gũgathika mwana ũyũ next week no ithuĩ nĩ tũraiga atĩrĩrĩ hata kama ni kutokea kwa barabara tunataka haki kwa Jiji president witũ na arĩa othe megũkũ MP wa Ngware governor wa gũkũ wa Nairobi amenye atwethere kĩhoto kĩa mwana ũyũ tafadhali nĩ kũhoya tũrahoya na twenyihĩtie tũrĩ andũ athi hasora acio tũrĩ hasora akũhũra cibarua tũrĩ hasora a household nĩ mũrona njĩkĩrĩte gabuti ka household nona matũteithie tuheo kĩhoto na ũrĩa wamũtĩte wĩra na mwakĩgeria kũroria na kũu rĩ maratarĩria nĩ atĩa kũngĩkorwo gwathire hihi okay he andũ maraigaga atĩrĩrĩ mwana ũcio no menya ndoĩkaine mũno nĩ kũrutwo arutĩtwo kaunti ĩngĩ arutĩtwo kaunti ĩno agatwarwo Kiambu so ndaikarĩte kũu mũno andũ matimũĩ aingĩ na nĩ Kiambu mwena ũrĩkũ nĩ Kiambu Ruiru hau Ruiru hau Ruiru nĩ kũmũruta amũrutĩte gũkũ agĩthiĩ kũnyitĩrĩra wĩra kũrĩa ũrĩa mwanake ũcio warutaga hau rĩ arĩ mũnyite tworĩrĩria rĩ anyitĩtwo nĩ ũndũ
ni alicivete indo cia wici na tukaiga atiriri aimari niguo mwana witu orire nekirite mubuto wake atia how comes na muthuri uyu wa mwene Chembori akimenya mwana ni orite na ndangihura thimu kwi mami wa mwana aige mwana ni orire ona ithu ona aroragia atiri ndungiagithire borithi kwandikithia wandikithie ri tumenye mwana ni orite uroka gutwira ndiria mwana akuire no nyere kuria atiriri mundoria atiriri mwana kio yo ri we ni agereti ringi kwaririo ringi orio ciurio nginya nguo ciaku ciakinyirete ni mwana kio wekete okay inaka ihana ta he undu urahithwo uria tutaramenya urahithwo ki tondu no amenya tura deal na maskini which is us versus tajiri uria wamwandikite kind sini boss wake so ikahana ta tutingioria ciuria nyingi amenya niwe wake mwandikite ona kuria mwanake ucio acokire wira-ini ucio na mwiri mwanake uyu witu akioya mubuto wake tutingioria ciuria nyingi nona no mwana ucio akirutwo ruwiri boss niwe waigire niwe uyu ona mubuto uyu ni musibi uyu ni wake wanyita koguo boss mamu wa mwana ni giteti wake ni uria keimbite na uria hana ni twethaga marks yake no tutionire nona koguo boss we ari certain niwe ucio boss ari certain ari very sure niwe ona ucio mwana kiongire ari very sure niwe acio no ni andu ari eri moye mwana kio uyu niwe nwanyita nitukarigwa atiri mamenyeire ku mwana kio ucio ni muikie ruwi mathitangite ku twina ciuria nyingi muno na which no we warihire anake acio marutaga mwire na akiriha GK maguta moye thiko ici gutire free services niwe warihire maguta gutwara mwiri ucio moshari koguo no wahurire bado borithi thimu moki mona ke ona uri gwathi tugiciria niwe wahurire thimu twina ruo ruingi muno ma mututeithie tafadhali twina ruo kuruzi mwana wa 19 years a young age tunasikia uchungu tunasikia tukifight GBV pia ciana ni iromira to tutingemenye kitu atia nona na no gukira turakira ni turahoya na president atuteithie izi visa zipungue ni andu igana makoragwo na visa ta icio magakira ni andu ingi makiraga tunaomba tu atusaidie akimenyaga ithuĩ tuthia household ni tucemanagia na visa ici agatuthikagiriria pia ta CHP tukamenya ici cirarehwo kuri ithuĩ ciambaga kurehwo kuri ithuĩ ni kuhoya turahoya atuthikiririe please twina ruo mutumia wena ciana cigana ena ciana 4 ena ciana 4 o ni urari first born wake na second born wake na mitugo yake rahana atia mitugo yake ndirari miuru arekia cukuru ri my cousin ni agire mbeca ni tondu kwina ciana ingi unaona wakawa wasomeshe hawa wengine mwanake ni arari musician mwega muno ona hau arathiaga ri no gwitirwo aretagirwo gibarwa ithe ndui haha turi uchumi ne njoru ni uguteithia mami na kamutu kana mboga ni araimaga ogu agetirwo kawira nona no arari musician arari talented na music na ndarari muru na mungiurireria guku arari kijana mwega muno na roho safi na muteithia muno ni arateithagia andu muno by the way na nipendeka hapa kwa imta sasa hata tunauliza grade ni ya nini kana ona boss ucio atwire kana kwari undu cause sisi kama familia tureyuria atiri boss ucio ni amenyire na mwanake ucio andikite ni amenyire ekiri atia na ndekite gutwira tuko na uchungu by the nturaigua ruo twenda haki ya Gigi tendeke justice for Gigi na makiuga nigetha mamone ruwiri no wamereire ati mwanake tukiurireria mwanake uyu wandikite uyu waimire njera ri niwe ati wamuonire niwe waigaga rũĩ karũĩ bara-inĩ kana muonire agĩkate rũĩ haraihu ati makiuga ri maigaga ati ni guswim no ithuĩ tukeyuria atiriri mwanake no swim na trouser na trouser yo kwanza ndiari yake twina ciuria nyingi kana mwanake uyu niwe wekire kitendo mpaka akasodomaizu yo kijana to tutingimenya anake ni marasodomaizwo na ndirayeyumiria no ithuĩ ni turoria ati tuheo haki itu nginya postmortem ekwo tuteithio nginya ni ndagitari anja matuteithie tuone kihoto kia Gigi ta family no tuonekane tutire kindu by the way sisi ni maskini ithe ndoigua ni guteithio turateithio haria tuguthika mwana ni cucu wa mwana so ni turahoya justice ya mwana uyu yonekane tondu ona twatengerania na gitonga giki ri tutiguteithania
nĩ akuona gũtirĩ kũndũ nĩ ma gũtirĩ kũndũ tũngĩmũtwara no tũngĩona andũ mangĩtũhe justice tũngĩona lawyer harĩa tũngĩona andũ mangĩrũgama na family ĩno no tũkene mũno tuone kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩgetha ona mwana ũngĩ ndakanagerere kaũndũ ta gaka ni very painful sawa nĩ ende twera tukanĩria mũrwa nĩ ende tondito mũno ona akĩigua rũĩ na nĩ rũĩ rwa Rũirũ Rũirũ river okira haraihu no akigwa mwanake niwe wagithire ati kimuona ndio kagithiete gutubira kana akiuga agithiete gwika atia we tutiyo ndaraiga ndwe araiga niwe wamuonire tukarigwa muonire atia unashika nake boss boss was sure tondu ona mamu wa mwana nigaga mwanati wake tondu uri atanite uri ibite nona nowe akiuga niwe uyu tukoria ati we amenyire atia na mwanake ucio wa wira wake amenyire atia kana ni graduate ari nayo agioka akirekeria mwanake uyu kana ni atia kurathi sasa tukoyoka mafita borithi ni megwika uthuthuria wagirire by the way tondu kuga postmortem by the way na nidi kuona idea ndaigua postmortem umenya ikagwo kana ona ungiko buthite atia postmortem no yonanie kihumo kiria giatumire okue na ningi hau ena maundu maingi muno matari no theri na tiwe kuhotomia kihoto kia muthini nie njuga wamenye Paxson gutire mundu thina gutura muoyo gutire mundu utagaku ukuhotomia kia muthini nawe giaku kana kia mwana waku kana kia mwana wa mwana waku no gikahotomio na ni wega kuruira kihoto kwanja gikoi hau ni wega kuruira kihoto kia mundu utarehota na aria marothe maranyitanira ringi na mundu wina mbeca kuhotomia kihoto kia muthini mumenye Ngai no arona na no akamuherithia na iherithia riake ihinda ria nyuri akinya na ningienda kungikona mundu ungihota guteithiriria family ino ikinyire kihoto kia mwana uyu tukioneke na kumenyeke ni atia gwathire ndu na kabandu maikare makimenyaga ma nigetha ringi andu metho nigetha ringi gutikana gicokorwo ndu tocio na andu maikarage methemete tondu hau ona ni uga no runda ruthikiriria ri ndatigwo ndukanirwo kungikorwo ni atia gwathire by the way na imagine agiko mabitha borithi matiragutugitira tondu ucio ni wigiririki wao wa gukorwo ukigitira a Kenya kana gutugitira ithue na nikio turoka rugano ta ruru niguo tukamenya hi niki kirakiria kingi tondu ikomo nakito ucio ni ekura na njira ya kirigari gwiko nginya ati postmortem gwake kumenyeka ri koguo na rucio rungi tutiwe ni mwana uriku ningi ugathie ekore othini ni tocio koguo mabitha borithi kana mabitha thirikari ya Kiambu ni magiro gwika uthuthuria mukimenya niki giakorirwo githii na mbere he undu kugaga ni twero tucoke borithi ya Ruiru tukeyuria atiri tumo borithi ya Ruiru gwika atia angikorwo thirikari like city mortuary nio magiriirwo gutwikira postmortem ri matutuma Ruiru gwika atia mutumia ona fair ndari by the way gutiri andu maroka turi andu few ona tutirakinya 10 turoria atiri tuguthi Ruiru twanjiririe ku twathi Ruiru ogwo turaimwo kihoto gwitu city mortuary ri nogwo Ruiru tuguthi tumwo kihoto gitu ni turahoya tu tafadhali mundu wi hau tafadhali governor itu mututeithie few ni twahoya twenyihitie atoiga gitoga kinya no kyo wekirire ngari ya borithi maguta maigire ati ngari ri ndingikuwa mwiri itware city mortuary ama anywhere itekiritwo maguta aigaga niwe warihire maguta ndie ndaigua guo tondu kana iko gikaba nginya kundu mirira gikuo ri haria hatakire na mundu ngari ikiragwo no maguta na tukigua thirikari ni utumbici kwa hote Paxson taru tondu na we kwanja na wanathi kundu kuingi mirira akuo ri riu aria matarakĩmenyeka ngari ikiragwo no maguta by the way nawe na ziuria tondu na gukirira taru na gweta gwata na kwarutagwo miri no wekira maguta ngari no wekira maguta na gukware no kware by the way koguo hau hena maundu mena ciuria nyingi muno mundu atigwo nacio mutwe na ndu ni njui nie Ngai ni onaga na ni njui Ngai ni aroragirira kihoto kia muthini ni njui kihoto kia jiji no gikuoneka na ni njui hatikwaga andu mekwiyumiria na njui ni mekurira kihoto giki no na kungiaga ni njui Ngai ni ekurira kihoto na mundu wothe uitaga thakame ya mundu gutiri hindi korira thita ya nyamu na thakame ona we ungiko we nuramenya niwe wikite uguo tondu ni njui no mekwirorera video ino umenye gutiri hindi onayo gakoma utari saite na kageri kari ogerageria mundu na konoko kagererio na angikora agereria mwanake ucio munini ruo okatuma family yao gerere ruo ona family yanyu na gutiri hindi ati ungithia ati ona ndunge nomenya Ngai ndangikunina ati oguo ati wage kuigua ruo no nginya wambe uherithike oguo uraherithia andu aria angi na tiwega ona hanini ona mukihotomagia kihoto kia andu aria angi na ndia mekaga uguo ni ringienda kumera na angikona we ni wiciragia kugera mundu ngero tondu ni uramuiguira wiru kana ningi ni weka atia
umenye Ngai nionaga na kageri karia ukugeria mundu no konako nawe ukagera ni uguo no guo twingikwira no ego nginya mwana ucio atakorwo atari nginya na nguo ya thiini it's very sad. It is very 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 sad by the diamia ni maundu mariku manyitite bururi uyu witu kuraumira maundu ati nginya mwana wakahe ati no anyitwo kia hinya ta imagine tajira maundu mariku maumirite ayo maundu moru muno taru mona kimenya mwana kio ringi akiumite guku agathie kundu kugeni na thiko ici ona na kiona mugitirwo wira nginya ni andu muramenya andu uramenya wega kwanja thiko ici cio ni marakwendia by the way na kwina thuguri iyo tondu tukirio Nairobi ona ni tureyonera maundu na tukirio o Kenya na tureyonera maundu na marathii na mbere nginya mundu tangiciriria no arakora kwanja anake kwanja ni marendio muno ugakora ni wenderio wa arume angi na koguo ne njiri andu metheme muno mwitheme nginya ugitirwo wira ni mundu ukamba ugecurania wega na kuria guothe urathie thaisi ona thaisi atakirita tene ati uria ona ungicererwo ati ni ukuhoya toro kwa mundu rume murata waku kwanja arume akireo mathukire ru muno ona kaba ukome handu nja andu akuhoya kundu kwa mundu taramenya wega kaba hurwo ni mikora tondu ndakwa thikũ ici nĩ gwathũkire mũno na nĩ andũ ũtangĩcirĩria mũndũ ũtangĩcirĩria nĩ ũrakora agĩka maũndũ kana ona okorwo tiwe gũgwĩka agakũneana kũrĩ arata ake tondu nĩ njiguĩte kisa nyingĩ mũno nginya mũndũ mũrata agagwĩta pati tiwe gũgwĩkĩra maũndũ no harĩa gũkwendia harĩa ũkĩrĩa kũrĩa koguo nĩ wega na tũgĩkaga atĩ anake no na airĩtu mehũge mũno muno kwanja thikũ ici by the tondu taru andu aingi by the ndiro na nginya inbox chuma moto taru inbox yaku ihurite message ya uri ungi ihurite message yako ihurite message Paxson nitafutie kazi thaici uguo ni kuonania ati andu aingi kana a Kenya aingi ni marabatara mawira andu matire na mawira koguo mundu angĩigua nginya wira tito ni guthii ihenya mundu agithii wira by the way ni ambe huge ni ambe curanie na no ngiona by the nginya mwanake tocio no wira athiaga by the na ndoyete kana he undu ungi muhanikira uguo nona ugicoka ugithii uria gwathire koguo thikũ ici andu nginya magithii mawira mundu ni ambe wike thuthuria mundu ucio kana ni ramumenya wega nona niguo andu matigekore mahatĩka-inĩ by the mundu ndakahenererio nginya na mawira ati tondu wetirwo wira handu wikora wi thĩna-inĩ koguo niĩ kĩrĩa ingiuga na kĩrĩa ingĩũria thirikari ni methere mwanake family ino kihoto mwanake one kihoto giake tondu mundu guthii uguo akora uguo ri rucio tutiwe no ukorira tiwe ni wa ukorira tuikana ni waku we mwirori ugathii uguo athii ati wira ningi oriri uguo kana we mwene we uratwirorera kana we uratwirorera koguo it's very very sad na tukuheana orire gitumuhe pole na twire thirikari ni mwagirwo gwika uthuthuria wega o ringi na ringi nawe mwiroreri wi hau uguo no nguhoye na gitio mutumia ucio ni mutumia muhinyiriku muno ni arabatara our support koguo we wi hau uguo namba ni twandikite hau thi na mbere kumaikiria kindu manyitirire na njira yothe ungihota gukorwo ukimateithĩrĩria na ungikorwo nginya wi hau by the way no ungikorwo wina taru no ukorwo ringi we niwe wetanite wira wene wa ringi wetire mwanake ucio wira no uthie na borithi ingĩakorwo wina kiria giothe wina evidence yothe uheane uge uria kana ni akorwo ni gwika undu by the uthie borithi niguo guteithĩrĩria mabitha borithi methi na mbere gwika uthuthuria wega nona niguo ukimenyeke niki giakorwo ugithie na mbere niguo na rucio ruroka anake aitu kana airĩtu aitu matigekore thĩna-inĩ ta ũyũ ni undu ingimahimiza no mu support family no nigetha ona mibango nginya taru no nginya fair guthi nginya kurira kihoto kiu matire ati kuma guku nginya Ruiru nginya kihoto fair yenyewe matingiona tondu igwa mawira mao ni makiria na nginya guku maraikara no akiona na nyumba cia mabati ni ta geto koguo ni wega tumanyitirire itha ici kiria wina kio namba nino twandikite haha uguo thi na Ngai ne njui ni egũkorwo agĩkũrathima muno na ni turehoka Ngai ati thakame ya mundu gutire hindi ingĩitĩka ũguo thĩ yũrĩre atĩ thiũ itherere na rũĩ atĩ mũndũ ũrĩa nake weka gĩko kĩu atĩ atigwo arũgamĩte ũguo atigwo na thayũ Ngai ndarutaga wĩra ũguo na Ngai nĩ njũĩ tondũ nĩonaga gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩria ũrĩa wothe ũnyitĩte itemi rĩu gwĩka ũguo na nĩ njũĩ nĩ Ngai nowe kũmumĩra na iroto na maũndũ mangĩ ma kũmũthĩnia na no ũkore nginya akĩyumbũra niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuuga ndiũ kana he ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera na ndiũ kana hena mũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera kaũndũ hau ũguo nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ ndingĩrĩkĩrĩria usiwahi tenda mtu nyama matumia warare na kahe kamwe tu ũrĩa ũrekire ũguo nĩ arehirie acio angĩ nĩ airĩtu ũrĩa ũrekire ũguo ciothe nĩ ciana
no ararĩ na kahĩ kamwe tu ũrĩa ũramwĩkire ũguo anitenda unyama. Ndũkaneke mũndũ ũru. Ithuĩ ta bamĩrĩ twĩna ruo na twĩna ruo na boss ũcio, twĩna ruo na nginya mwanake ũcio ũngĩ, tondũ nginya matirĩ moka gũkũ na nginya wĩra wake nĩ arahingũra. Ndarũgamirie wĩra wake no ũrathi na mbere tarĩ ahinga, kumaanisha atĩrĩrĩ, yeye akitenda hivyo yeye anaendelea na biashara yake, anatuacha sisi tunaumia kama familia. Ni uchungu sana, tunasikia uchungu, ni uchungu, tuko na uchungu kwa mioyo zetu. Yakioya mwanake ũcio mũtwaraga wĩra, aratucokeria mwana akuĩte, aratucokeria mwana erũĩ. Tũrahoya thirikari ĩtũhe kĩhoto, justice kwa Gigi. Ciana nyingĩ nĩ iroragwo, tutikwenda ciana ingĩ ikue. Ni uchungu, tunasikia uchungu kama familia. Niĩ nyumĩte Kajiado na nĩ ndĩraigua ruo. Tũgathi mocarĩ tũtikũheo kĩhoto, tũtũmorũirwo tũtirĩ mbeca, tũgũthiĩ kũ, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. Sawa, poleni sana, tukwĩhoka kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Reke tũkorwo tũkĩarĩrĩria na anko ya mwanake ũcio, na tũtarĩrie kwa ndagĩka nini tu ũrĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere. No ũkĩikare haha ũguo tũgeithie twĩre kũrĩ wega mũkĩria iboti ĩyo na njĩra ĩhana atĩa. Ngwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere kũma support na ngwĩhoka no ũrathiĩ ikara. Ngwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere gũikia kĩndũ kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, tũkĩra namba ĩyo tũkorwo tũkĩheana hau kana namba ĩyo tũkorwo tũkĩheo nĩ mamu wa Gigi. Tũgeithie ũhoro waku. Nĩ mwega mũno. Marĩtwa njĩtagwo Mikaeli kana Michael Njoroge wa Njirũ. Nĩ ndathire Rũirũ ngĩona mwanake ũcio akiuma rũĩ-inĩ, nĩ ndambire kũmũrũga tondũ ndionaga tarĩ we. Rĩrĩa arutirwo rũĩ agĩũka ngiuga tiwe, CID akĩnjĩra ndikambe kũrũga ataumĩte rũĩ thĩiniĩ akĩrutwo, tondũ ũrĩa aimbĩte mũno na thura ndĩamenyekanaga. Kĩrĩa gĩatũmire amenyekana nĩ mzae wokire akĩrora Safi, akiuga nginya mũcibi wake na mũbuto ũrĩa ekĩrĩte ndwarĩ wake na ndarĩ na cati. Rĩu tũkĩoya Safi twĩna brother yakwa Ndũng'ũ tũgĩthiĩ tũkĩhingũra thitoo, na Safi by the way kĩhingũra thitoo, na hingũra thitoo makiuga nĩwe, na kuga nĩwe tũkĩmuoya. Mzae makĩambia kĩgucio nĩ OCS Kado, OCS wa Mũgũga police station, akĩmũgucia Kado makĩendia, na ndiamenyire ũrĩa maririe. Marĩkia kwaria nĩguo OCS akiuga atĩ no mũhaka ĩkĩre ngari maguta, ekĩra maguta nĩguo tũthiĩ Mũgũga police station, tũgĩthiĩ tũkĩandikisha nĩguo tũkĩũrio mwĩrĩ tũratwara, tũkiuga tũrathiĩ City Mortuary. City Mortuary tũgĩthiĩ tũgĩtwara mwĩrĩ tũgĩtĩkĩrio na tũgĩcaina maratathi mothe, akĩandĩkwo ibuku-inĩ ngĩrĩkia. Rĩu ngĩaria na Mwanzia akĩnjĩra no njũkĩre rũciũ, ngĩthiĩ ngĩcaina karatathi, ngĩrwo mbirũ ĩroka 11,000 na 100. Ona ngĩandĩkĩrwo karatathi ngĩũka nako. Rĩu ũmũthĩ nyuma kuo ndona nĩ postmortem, no ndagĩtarĩ auga mwanake ũcio ambire kũhũrwo tondũ nĩ mũimbu moko na nĩ mũimbu ũthiũ, na by the way na nĩ hetwo na gĩtambaya guoko, gĩtambaya kĩirũ, na mwanake ũcio arĩ mũimbu biũ. Na ũmũthĩ nĩ postmortem, nĩ ndauma biũ, indo ciake cia thĩinĩ ciuma Njirũ, tombo uma wa Ngirini. By the way ndona nĩ hinya tu nyuma na gwa kũmũrora tondũ ũrĩa ndahana ta acio angĩ me biũ, we nĩwe ũhana ũru biũ. Na hena mũirĩtu njĩra nĩ akũcugurĩkĩra etagwo Wangari, anjĩra nĩ kũnjokeria mwĩrĩ ũcio wega, ndamũnengera kĩndũ nĩguo ahote gũthondeka mwĩrĩ ũcio ũcoke wega. Na twaria nake njĩra ndigakorwo na kĩeha, mwĩrĩ nĩ ũgũcoka biũ. Na nderwo hĩndĩ gwatirĩ na evidence ĩngĩ ndagĩtarĩ angĩona, tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ mũbuthu already, nĩ ũthũkĩtio nĩ maĩ. Tondũ nĩ mũthũki nĩ maĩ, hatirĩ evidence ĩngĩ angĩona, no evidence ĩrĩa yonire mũndũ ũcio ararĩ mũhũre na nĩguo araikio maĩ-inĩ. Nona tondũ rĩu maĩ nĩ mathũkĩtie mwĩrĩ, evidence ndĩngiuma wega tondũ maĩ, no mzae nĩ marĩarĩtie na OCS. Koguo result matinaheana wega nĩ ũndũ wa mũgire, nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ. Mũgire nĩ thĩna wa maĩ tondũ ũrĩa aikarĩte maĩ-inĩ mũno, mwĩrĩ nĩ mũimbu, ũgabuthi indo cia thĩiniĩ.
tondu no tombo wake uria hingurirwo mutwe tombo ni gwitika gwitikaga ti to uyu ungi winyitiriire mutwe mundu wi biu tombo ni gwitika. Ni sawa no tukinya hau Paxson na tukuhopu kihoto ni gikuoneka tondu twanona nginya andu magithikurio mekwo postmortem. By the way Ndungiuga mundu athikuragio ati atari mubuthu kana atari na kindu koguo kuga ati ni mubuthu ati na ni nduko inya twikarire mai-ini hau gutire tigwa na undu tungiguithio wa mbere kuoneka kiria ati mai-ini kana demu-ini kana rũĩ-inĩ kwanoneka ingĩ by the na maikarite for long ona tigara kuoneka mai-ini hena andu manathikurio by the way kwaja guthikurio mekwo postmortem hindi mathikuragio ati macio makimenyaga ati tondu mundu ni mubuthu ndangi postmortem ndingikika koguo hari ona uria ungikwo no tugwamba gutigira ndeto yo hau ni tuguthie na mbere tugibuatagira tuone uria gukihuana na ni njui kihoto kia Jiji ni gikuoneka ni ndi ona ungi wa kuga tiga gucokeria ngatho niwe wakirorera na gucokeria ngatho uragithi na mbere ukinyitagira family ino nigetha makorwo magibanga mibango yothe ya mathiko na ya gukorwo magihota nginya kugithie nginya gukinyira kihoto nginya murathime muno na muthina mbere na kwirorera niguo tukiria ni undu uriku ungienda riki gukorwo kiongerera ni ndahoya atiriri mzee ucio uyu na tutimurekereirie tondu ngarama yagirire gukorwo yake by the way tondu niwe wamurutire gukwe muoyo nona niguo acokire guturehera report Sunday thainya utuko ukiuraga niguo rucio muthenya uyu ngituroke themo guthiko kurora mweri ona by the way tutimenyaga mzee niwe wa confirm ile kiwa niwe nona ndahoya muno nona ngwire kirite ni ciria nguo icio nĩ cirĩ ekĩrĩte no hĩndĩ ĩyo tũkĩmũruta rũĩ nguo icio ekĩrĩte mũbuto tarĩ wake ngira tuanyite niguo cioneke wega icio nĩcio mũbuto ũcio twarĩ wake nginya ciothe ici nguo nĩ iria athire nacio ici nĩ iria athire nacio no iria twamũkorire nacio rũĩ twamũkorire na mũbuto na atarĩ shati na atarĩ iratũ na twamukorire guoko kumukuhe ndino gitambaya kiiru kumwe kana meri guoko kumwe na right guoko kwingi kwari na ka band ka shambara uguo no nguo ici nicio athire nacio na ici twacirutire thito na akirutwo rũĩ ari na mucibi na mubuto muiru thito kuria kuigagwo indo kuria kuigagwo indo na tukira na nĩ ta haha na ugakira bara hanini rũĩ harĩa mwena wa bara ti hanene no haha hakuhĩ na nĩ momenyire kuria komaga tutiamenyire tondu ithuĩ nĩ kila mũndũ arĩ concentration na kiria na harĩa arĩ no o mũndũ athiga harĩa arĩ nĩ rũĩ rũnene nĩ rũnene okorwo nginya wĩ na fole ya gũikũrũkia maĩ nĩguo ũkore rũĩ arĩ mamĩtĩ-inĩ nĩ fole ya harĩa rũĩ rũkana nĩ rũĩ hau o hau amine kana na kũrĩa ti thĩinĩ mũno no ta kuma rĩrĩ stage ya Kamwene nginya hau hanini tuwĩkire hau hanini hau nduthi cirũgamĩte o hau mbere hanini mwena ũyũ wa guoko kwa right hau hena rũĩ rũnene nona nĩ rũnene nĩ damu nene no Ngai nĩ amũnyitĩrĩire tondũ ndathire na maĩ athire kinyitĩrĩrwo nĩ mĩtĩ na mũndũ ũrĩa watwarire mzee report nĩ mũndũ wamenyaga ti mũndũ wamenyaga uria watwarire riboti uria watwarire mundu ucio wa kiria mzee mwene scrap ni mundu wamenyaga tondu arire ona mzee ona kia giuka guku ni amenyaga sure ni Jiji tondu arire oko ni ndie mumenyaga ni mama wao ndie mumenyaga no mzee rire okire mzee ugire niwe uyu na tukimuruta safiki johore-ini kanyamo-ini ka mucibi tukihingura thito na ikihinguka kuburi iyo na niguo tukiuga niwe although utire mundu ari sure niwe nona no mzee ni ari sure 100% ari sure ni Jiji na arutwo ni mwonire niwe asa ndungiamumenyire ni undu ariri uthio uri aibite ona kuiba aibite fiu ndungiamumenyire nginya ugagikwa postmortem motira korwo mukimutheria kariwe uthio uri wibite my brother ni uthio wibite uru muno nginya maitho ni maumuja atiri ara muno mumu ya mwiri wake mwiri thukitio ni maĩ nginya kiria ndiraigua na tatu na tatu yo ndingionekana wega ni undu wa maĩ uria mathukite tondu uranyita ngothi kauma ndagika cia muico ri tondu akiri wira kwa boss uyu ni ataririe kana ndagika cia muico matiganire nake atia kana ari
Mũndũ ũcio gire athire kĩmũtiga wĩra-inĩ agĩthiĩ he mwanake wanyitĩtwo, mwanake ũcio atĩarĩkĩrĩirwo ndio nĩ Friday kũrekererio atĩ Jiji orire Thursday kũra Thursday mzee agĩtinda akĩmwetha amwethire akĩmwetha ndathire borithi o yothe etereire riboti areherwo nĩ andũ atĩ andũ magĩthiĩ gũtubĩra nĩguo makorire mwĩrĩ makiuga hau skrebu-inĩ magĩkora mzee akĩoya magũrũ nginya na guoko agĩũka agĩtũrehe riboti thĩinĩ cia ũtukũ Sunday na nĩ kũuraga nona ndaumire nyũmba itarĩ burana ndacokire kuoya burana thaa thita cia ũtukũ mũthenya ũyũ ũngĩ themo nĩguo tũgĩikũrũka nginya Rũirũ tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kahoteri keho ke hau Rũirũ mwena wa guoko kwa raiti hanini mũtumia ũcio akiuga ona mwanake ũcio nĩ mũgeni gũkũ akiuga nĩ mũgeni ngĩmoria nĩ aikarĩte gũkũ mũno akĩnjĩra aca ũcio ona nĩ mũgeni na tũtiramenya kĩrĩa kĩamũrĩa no kaĩria kau ndĩraigua ti kega ũguo mũno ngĩigua no ndikarĩte na kũu mũno tondũ na niĩ ndarĩ mũgeni kũu ngĩthiĩ kwarĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthiĩ Sasa tukinya tondũ nduku-inya wenda kũnjĩra mũndũ no akoo abuthĩte gabutha biũ na ona nyama ĩkĩgĩcurio na mbucĩrĩ-inĩ ona ng'ombe nĩ ĩgĩbuthaga nduku-inya kweli atĩ ũgabutha atĩ nginya ũndũ atĩ nginya warĩ na tatu atĩ ndĩngĩoneka atĩ ũgabutha rĩu nginya ndũramenyeka cura ai ngiga tondũ ndikĩrĩ ndigĩka ũthuthuria niĩ ndikĩrĩ acio magĩkaga atĩ no ndikuona thikũ 4 ũrĩa mũndũ ona wiki ĩmwe ndikuona mũndũ agĩkwa abuthĩte atĩ ũndũ ndangĩmenyeka ona nyamũ ĩkuĩte ndĩbuthaga na nduku 4 na kwanja kũingĩra maĩ-inĩ nĩgetha ũrere ũmenye ũreraga ta nduku ya kerĩ na gũtirĩ hĩndĩ nduku ici igĩrĩ atĩ ngĩkorwo nĩcio wabutha. Sasa tũgũtigĩra hau ũguo na niĩ ngwĩhoka andũ nĩ maragĩthiĩ na mbere gũ-support ngwĩhoka mwĩrori nĩ ũrathiĩ na mbere kũnyitĩra mũtumia ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere kũnyitĩra family na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo o tũgĩetagĩrĩra tũkĩona thirikari kana nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũthuthuria. Hihi no ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera reke tũkinyie hau ũguo na njuge nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno. Adina Paxson TV nĩ njĩtagwo Paxson Shihara. Na njĩtagwo Karanja wa Gatwa na handu na Chuma Moto TV nĩ tuma na Kikuyu Star TV mwena ũrĩa ũngĩ wa kamera kana DPP.